Umuthi ukuagiriirwo ni gukorwo uri muthenya wa keri wa kuheano gwa certificates ya ahotani a ithurano cia wamurani cia Jubilee. No Mihang'o iyo yatirio kumana na itumi maabitha anene a kiama kiu matanatariria. Akiaria hindi ya kwamurwo ni kiama kia Jubilee kiumia kihituku, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni athanire certificate icio iheanwo kwambiriria muthenya wa ira nginyagia rucio. Mihang'o iria yonekanire giikaro-ini kiu kia Jubilee umuthi no atongoria kuingira makiumaga wabici-ini icio. Amwe a atongoria aria monekanire giikaro-ini kiu ni gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, murunawe wa Mandera Ali Roba, mubunge wa Kajiado ya Rugongo Moses Ole Sakuda, na uria urehotanire tigiti wa murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Wagui Girishu. Ngukite kugira certificate yakwa guku na nitwerwa certificate ni icenjirwe no ni megutuburira thimu mundu mukomwe tuke tugire tondu marageria kwa avoid andu kwingi babanja. Ihinda-ini riu githurano kia Jubilee gicigo-ini kia ubunge kia Rweisambu ni gitanyitwo gucokerwo muthenya wa rucio kurumirira itua ria igoti. Umwe wa aria marahuranagira giturwa kiu Lee Muchiri ni aracoketie cira riko akiregana na uhotani wa mubunge wa riu wa ihenya Ndirangu. Andu a Rweisambu ni magatuithania cira muthenya wa rucio no ria magatua ni tuwi niguo final. Oho Jubilee ni iragiriirwo gucokera githurano kia Narok kia rugongo thiini wa mathaa 48. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.